Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩna ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Mani, tiganai na mũtheki engei mani, kai mwagũrũkire andũ aya. Yaani Destiny King, Destiny Europa, mũndũ ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmũteithia nĩ we mũrang'ang'ana nake. Mundo ambarario nini ni ngai mukambiria kumuhura kai mwandaga atia kamwagurukire mani mani isi ni bangi tikana gai na bangi riu ni motinere na mutheki ngai na akire na wira wake ni mutongwara na kanyamu gake na we nduri kindu na we hau utindo kigiana nake ukiaragia miaria tari itagi kuguna mani tikana gai na bangi mani tikai ngoma sio ni ngoma mu na sio bwana koma hi mutige urimu eh yani andu ale magiru yani andu ale mwagiru mugiru kunyitana nao wega mamuteithiriria ri nio murarwa nao kamwaki igiri andu aya yani instant ya mwenye thini na mutheke ngai no mutheke ngai thithi ti andu ingire ni mutinde gukumukirwa nake kamwagurukire yani kondu kanini katare kuri akari mutinde mugigia JCM ne yake JCM TV ne yake enda kuandika enda kuvuta thina waguneke kama una content ya una content kama ni kuanjiru au naanjiru kwa TV, kama una content yondoka uende. Vuto wa kazi, mudha ya kengei mavute yo, dhe matigiori mo. Ah, ne mavuto wo.